Thutha wa mathaa maigana ũna mehingĩrĩte mũcemanio-inĩ wa keheru wabici-inĩ cia kĩama kĩa Wiper, kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ rungu rwa ũtongoria wa Kalonzo Musyoka nĩ ikinyanĩirie kũiyũkia mũrũgamo mwerũ makĩria, ũyũ ũkĩoneka gũkorwo ũrĩ ngũrani na ũrĩa kĩama gĩkĩ gĩkoretwo gĩgĩtabania mĩhang'o yakĩo. The decision that has been arrived at is for the benefit not of any individual member of this party, although we would want our members up to the grassroots to experience the change they've always been craving for. Ni muhimu sisi kama viongozi wa Wiper kushirikiana na Rais Uhuru Kenyatta na serikali yake na hasa kusukuma zile agenda 4. Yanĩrĩra rĩrĩ rĩa Wiper rĩũkĩte kũhũra njeki mĩhang'o ya President Kenyatta gũkinyanĩria itugĩ cia Kenya cia ũthii wa na mbere, mũno thutha wa gũkorwo amũkĩrĩte ũnyiti mbaru ta ũyũ kuma kũrĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga mĩeri mĩnini mĩhĩtũku. Ũndũ ũyũ na kũrĩ ũguo wonekete gũkorwo arĩ gĩkuũ kĩa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ, kuona rĩu atongoria erĩ arĩa mang'ethanagĩra na President Uhuru marĩ mwena wa thirikari. We are positioning this party and this movement to be able to take over leadership in 2022. Ni jukumu letu tunaporudi mashinani, hata kwa county assemblies zetu, hata kwa executive zetu, kumuunga rais mkono. Mũrũgamo ũyũ mwerũ wa Wiper ũtigĩte ciama cia ANC na Ford Kenya ciĩkonotete thĩinĩ wa ngwatanĩro ya NASA, makĩria thutha wa gũkorwo mũhari wa mbere makĩmenereria itua rĩa Raila Odinga kũnyitanĩra na President thutha wa gũtirĩhwo gwa gĩthurano. Ford Kenya kũhĩtũkĩra mũtongoria wao Moses Wetangula nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra kwĩyeherania na NASA, huku atongoria kuma mwena wa Western makĩambĩrĩria gũthingata Musalia Mudavadi gwĩka ta ũguo. Hatufurahi sana the threats and the insults being thrown at our brother. Kikiumana huko, mjue tuko huko na tuko na nafasi. Ambia senator tuko tayari after the handshake aje tufanye kazi pamoja kwa serikali ya Jubilee. Raila ako na uchanja ya kuweka watu kwa NASA washunguze kisha 2022 Raila aendelee kuwa presidential candidate. We cannot go that route again. And I want to put it, nieleze kwa the right honorable prime minister form kwamba sisi na wewe harusi ilivunjika na talaka tulipeana. Sasa Mudavadi na wewe fanya kama Wetangula na wewe uachane na Raila. Ford Kenya na ODM ikoretwo igĩũkanĩrĩra kwa ihinda thutha wa Wetangula kuga thirito yake na Odinga nĩ ĩkwĩte, gũkũ ODM ĩkĩhe ajumbe a Ford Kenya mũkana wa thikũ 14 kwĩyeherania na mĩeri ĩyo ya Wetangula, wona akorwo ti ũguo mahagũrwo kuma iturwa-inĩ ciao cia ũtongoria thĩinĩ wa bunge. Even independent candidates are on committees. You cannot say that you'll deny Ford Kenya committee positions. That is disrespectful to the rest of the Ford Kenya fraternity. Gũkũ mũrũgamo ũyũ wa Wiper ũgĩũka ta ndeto njega kũrĩ President Kenyatta, kũrĩa rĩu nao thĩinĩ wa NASA gũkorwo ũrĩ ũndũ wa kĩeha kuona mũrũgamo wao ta mũng'ethanĩro ũthiĩte na mbere na kũhotoma. Is unanimous. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.